Kuringana na mujumbe wa Kinangofu Kwenya wa thuku, nyingi cia thukuru mwena uyu ni ciamukirite desk iria ciaranirwo ni thirikari nene na kongerera ati ni iteithiriirie hari kuhingia watho wa arutwo kuraihaniriria kirathi-ini itemi-ini ria kuhurana na gutamba kwa murimu wa COVID-19. Na ciekuo na ni njega na ni irateithiriirie tondu na irathi imwe ndakite citiari na desks. Riu ndirathire ngilaunch irathi ndirakora cihurite desk njeru, and we really want to thank the president and his government tondu wa wira ucio mwega makirutite. Mai ni kindu gia bata thukuru-ini kuona arutwo ni marabatarwo guikara magithambaga moko niguo kunyihia uhotekeku wao kugwatwo ni murimu wa COVID-19. Kwenya akiuga thukuru nyingi cia gicigo giki itire na thina wa mai, kuona wabici yake ni ikoretwo igicienjera mai thiini wa ihinda ria miaka 3 mithiru. Tuna investment ya makiria ma milioni 20 the last 3 years goretwo thiini wa cukuru ino, thiini wa borehole iyo, na riu school bus ino twakimagurira na ni njui giki no kiambiriria tondu turenda kugia na cukuru cia bata thiini wa Kinangofu constituency. Kwenya aritie thukuru-ini wa secondary wa Heni uria uri Kinangofu kuria gutindite nduhio thutha wa wabici yake kugurira arutwo bathi iria ameriire wona mandikithia maumirira mega hari kigeranio-ini kinene gia gibururi gia KCSE kia mwaka wa 2018. Ciana onogio cionora cia behave thutha kuoya bathi iyo ni matuka excited muno na makena muno, na tondu ni merirwo matuka na mbe imwe ni makaheo na ni marikia kuheo ona to waya ginya aria angi me cukuru iria ci neighboring competition igukorwo very high, which is a very good gesture. Nigiko gikenetie aciari a thukuru uyu aria maugite ni mahuthiirwo ni murigo uria marari matitike wa kugura bathi, oho makiongerera ati ciiko ta ici ni ikuhura njeki githomo gicigo-ini giki gia Kinangofu. Ni undu wagwa twikite ni tucoketie ngatho na cukuru ino ne guthi na mbere ni tondu niyo ya mbere thiini wa Kinangofu gukorwo ikiperform wega, ni tondu ni twarite ciana kuma 30 kinya 67 kuu thiini wa ma university. Riu ni maheo bathi na mona ni mekirwo giko kiega, koguo rucio rungi ni makerutaniria muno makiria nigetha mathi mongereirwo maundu maingi mararie nigetha mahote guthoma makiria. Handu-ini ha Inooro TV kuma thukuru-ini wa secondary wa Heni Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Festus Lango.